Chuka University, Laikipia University, Murang'a University, Karatina University, Embu University, Meru University, Kirinyaga University, Nyandarua National Polytechnic. Icio nĩ university iria mũgathe president. Ithuĩ mwatweheire polytechnic. Rĩu no ũrĩa gũthiĩte. Okay. Mũndũ ithuĩ Agĩkũyũ na ng'ũndũ tũtieheranagĩrio. Aca. Tugire kĩ? Wĩyathi na ithaka. Na nĩgetha ũmenye ng'ũndũ nĩ yaku rĩ, nĩ wendaga karatathi getagwo title deed. Titles. Title. Nĩ ya bata. Mũno karatathi kau rĩ, ke bata mũno. Nĩyo tĩri. Nĩyo tĩri. Thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, President Uhuru wa Kenyatta thĩinĩ wa mĩaka ĩno 9 athanĩte, kũheanĩtwo title 347,000, 304,000. Title njerũ. Title njerũ. Kirinyaga 107,451, Murang'a 55,861, Nyandarua 76,994, Nyeri 83,061, Meru, tathikĩrĩria, 426,298, Tharaka 34,150, Embu 157,643, Laikipia 159,270. Tathikĩrĩria rĩu wega biũ, Kamau, na eroreri aitũ. Twĩgũtũ. Ciothe ciaturanĩrwo 1,700,000 523, tondũ ta rĩu Naikuru nakuo kwĩna 196,220, no ciothe no igua nĩkĩ mirioni na ngiri magana 7 plus. Rĩu Rĩu mĩgũnda ta- ta ĩkoragwo ĩkĩ? Gũkorwo nĩ kũndũ kwagaywo kwerũ, nĩ kũndũ kwarĩ ngucanio, gũkoragwo Ca ici nĩ title. Kwĩna andũ aingĩ mũno Kenya me tĩri. No ndũrĩ title. Ndũrĩ title. Okay. Ta rĩu kũndũ ta Nairobi rĩ, menya study.